muteine wa Jesu rambire kumenya Eyama kwandema nenema Yenge menya Siunowe wahota Kuninera na kungelia Ea koiga oka Mwana wakwa mwende Ika era wethe ikarania nanye Demoteine wa Jesu rambire kumenya Nema Menya nowe waota Kuninera na kungenia Hinde onga iganero Dema dena mode Nanengake nagamono Neshu oshan Jesu Indinde moteine wa Jesu dambire kumenya Makwanema nenema Menya su nowe wahota Kuninera na kungenia Mwathani arogosho Nindamukeithia na ngethi cia bathaka. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Jesu mũrũ wa Ngai nĩtũkenete nĩ ũriũkĩte. Nĩkĩo Mwathani twĩna ngatho kĩroko kĩega. Tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twareta mĩbera itũ ya ngoro na nĩgetha ũriũke thĩinĩ witũ. Twarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ya Gĩkũyũ. Ututumire Roho waku mutheru na nigetha acangarare thiini wa gikaro giki uroteo Mwathani na urokumio ni undu ni wagiririkite thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Na gugituika atiri riria ikaire thi amwe nao maria irio akioya mugate akiurathima akiwenyura akimanengera Mwathani aroikara na inyue. Thini ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo. Uteithio witu umaga kwi Jehova. Ninakenire riria manjirire gocai Mwathani. Kristo nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku kũna. Hallelujah. Nĩngũmũria na gĩtĩo tũturie ndu na nĩgetha tũhoe ihoya rĩmwe rĩa gwĩtheria. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ aku othe nĩ hingũre kũrĩ we. Mũmerirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Ningĩ gũtirĩ maũndũ ma itho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio. Nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa rĩaku rĩa mũro ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tukuthie na mbere na Mwathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩoigire rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na inya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ. Twakũhoya tũrũgame. Rekei turugame tugoce Mwathani. Kugocwo kurugya kwi Ngai ithe witu. Kugocwo kurugya kwi Ngai mũriũ.
kũgocwo kũrũgĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ciothe ũtatũ no ũmwe, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩ yothe, ũrogocagwo na kũu igũrũ, ũrogocwo kũrĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, ũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, ũrogocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Haleluya. Amen. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa kũriũka, ahumũiro arĩa mena karatathi gaitũ na no twĩkwe tũĩkĩrĩrwe kũrĩa in our studio. Kristo nĩ mũriũku, nĩ ariũkĩte kũna, haleluya, nĩ atoretio mĩnyororo ya gĩkuũ na ya kwa ngoma, nĩ ariũkĩte na riri na rĩu atuĩrire moyo akĩthamaka tene na tene. Nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka gwake nĩ tũgĩte na ũma wa ũtũũro wa tene na tene. Tũteithie Mwathani tũgĩage kũrĩ mehia o mũthenya, nĩgetha tũtũũrage nawe ingo ciothe gĩkeno-inĩ kĩa ũcio mũriũku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa twahoya twacokia ngatho. Amen. Twĩkare thĩ tũthomere waraka na injiri. Kiugo gĩaku Ngai tũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Waraka kuma ibuku rĩa Akolosai 3 twambĩrĩrie 1 tũthome kinya 4. Akolosai 3 wambĩrĩrie 1 gũthiĩ kinya 4. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo na mũkĩmũgathaga maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ mathĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo o we ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩ na riri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa tũrũgame eragia andũ arĩa mathitũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩakuĩ nawe. Tũkĩigua ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana, mũrango wa 20 kwambĩrĩria mũbari wa mbere nginya wa 18. Mũthure Johana mũrango wa 21 nginya 18. Na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Mũmagidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma, akĩona ihiga rĩithengie mungu-inĩ, akĩthengerera agĩthiĩ gwĩ Simoni Petro kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesu endete, akĩmera atĩrĩ, nĩ amũrutire Mwathani mungu-inĩ na nĩ tũthiĩ arĩa mamũigĩte. Petro agĩkĩmagara ona mũrutwo ũcio ũngĩ, magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ,
makĩgwata gũteng'era oro erĩ, nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩra Petro ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere, na ainamĩrĩra arora thĩinĩ, akĩona matama marĩa ma gatani me maige thĩ na ndatonye. Simoni Petro nake agĩgĩũka amũrũmĩrĩire, agĩtonya mungu thĩinĩ, nake akĩona matama macio ma gatani me maige thĩ, ona agĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake, gĩgĩtwo amwe na matama macio magatani, nĩ kũkũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaiga handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩgĩtonya, ũcio wambire gũkinya mungu-inĩ, nake akĩona agĩtĩkia. Nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, atĩ no mũhaka acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩgĩcoka kũinũka kwao mĩciĩ. Na rĩrĩ, Mariamu agĩgĩtigwo arũngiĩ mungu-inĩ nja akĩrĩraga, akĩinamĩrĩra ona akĩrĩraga, akĩbara mungu thĩinĩ, akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agĩikara mũtwe-inĩ na ũmwe magũrũ-inĩ, harĩa mwĩrĩ wa Jesũ waigĩtwo. Magĩkĩmũria, ũrarĩra nĩ ũndũ nĩkĩ mũtumia ũyũ? Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ marutĩte Mwathani na ndiũĩ arĩa mamũigĩte. Warĩkia kuga ũguo, akĩhungũra, akĩona Jesũ arũngiĩ na ndamenye nĩwe Jesũ. Nake Jesũ akĩmũria, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrĩre mũtumia ũyũ? No ũracaria? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, oĩ nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio. Mũthuri ũyũ angĩkorwo nĩwe ũmũrutĩte haha, njĩra arĩa mũmũigĩtie, thiĩ ngamwone. Jesũ akĩmwĩra, Mariamu ĩ, nake akĩmũhũgũkĩra, akĩmwĩra na Kĩhibirania atĩrĩ, Raboni, naguo no ta kuga mũrutani. Nake Jesũ akĩmwĩra, tiga kũnyita, amu ndirĩ ndĩrambata thiĩ kwĩ ithe witũ, thiĩ kũrĩ ariũ a Hawa ũmere atĩrĩ, ndĩ wambata thiĩ kũrĩ awa, na nowe ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Nake Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ akĩĩra arutwo atĩrĩ, nĩ nyonete Mwathani, na akĩmera atĩ nĩwe wamwĩra maũndũ macio. Injiri ya Mwathani Jesũ. Haleluya. Kristo mũhonokia witũ arogocwo. Nĩkĩo gĩa gũtara ndwarĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Karatathi ka namba 103 thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya 103. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria itenekaga, na ngetĩkia Mwathani mũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, wacio nĩ wa mũmwe, wacio nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma na umĩte Ngai wa ma, wacio na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, aicio nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato,
akinyarirwo agikua agithikwo muthenya wa gatatu akiriuka ta uria kwandikitwo maandiko-ini akihaca iguru na rwekere guoko-ini kwa urio kwa ithe witu nake nĩ agacoka na ũnene acithi arĩa me mwena arĩa makuĩte guo thamaki wake ndũgathira na nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani moyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ ũturagĩrio ndu na akagocwo ũrĩa waragia na tũnua twa nabii na ngetĩkia kanitha ũmwe withe wothe na ũmwe ũrĩa watũmwo na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩbatithio ũmwe wa kweherio mehia gĩtereire kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tuikare thĩ arĩa mekũhota gũturia maru maturie tuthiĩ na mbere na kũhoya. Unjara ore mwathani unjara ore Jesu kũigua mũgambo waku unjara ore mwathani unjara ore jetereire Jesu kũigua mũgambo waku twahoya ngoro-inĩ thayũ wa Jesu ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Tũkũhoya na litania gĩcigo kĩu gĩa 16 karatathi kau ka namba 105 abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ andũ nao marathimwo. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Macio mothe twakũhoya tigo gwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku mathaina nĩ mũkwo nawe ringai mũrangawe hoya nĩ mũkũwe Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũkwenda kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene mwĩkĩte ũruti ona gũkorwa tũgĩkarania wega thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani na ngĩkorwa wĩ gũkũ na nĩ ũramenya wĩ mũgeni kana ndwanoka gũkũ nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na ũkĩrũgame nigetha tukuone. Kwĩna mũgeni. Thank you so much. Thĩinĩ wa ofisi ya mũtungatĩri witũ twĩna ũhoro ũcio wa kũthomanithia nĩ ũndũ wa ũruti kana teachings on tithing ũrĩa ũkathiĩ na mbere mũthenya wa Aramisi ya mweri 20 nginya 21 mweri ũyũ wa kana kwambĩrĩria thaa 11:30 nginya thaa 1 na nĩtũkarutwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ the Dr. Reverend Regina Kĩnuthia
kana mutumia wa our provost na nĩ mũrutani mũnene thĩinĩ wa Theological College na thĩinĩ wa rũhonge rwa tithing kana any tithing nĩoĩ makĩria. Koguo please a Cristiano twĩbarĩrie na twandĩke in our diary atĩ kwĩna kĩthomo kĩu kĩa ũruti mũthenya wa mweri 20 wa kana nginya wa mweri 21 thaa 11:30 thĩinĩ wa obici ya mũtungatĩri nĩ tũmenyete Jumapili mweri 7 wa gatano thaa 8 nĩ tũgakorwo na kĩbatithio. Na nĩ ũndũ wa ũguo andũ arĩa mena churching na nĩ a mweri 30 nĩ makathomithio thaa 8:30 tarĩki 23 mweri wa kana, na nĩ andũ arĩa tu mekũthi kũregister na obici ya mũtungatĩri. Ũndũ ũcio ũngĩ ũmũthĩ tũtirĩ na catechism class nĩ tondũ andũ aingĩ matĩkuo nĩ ũndũ wa Pasaka. Kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ kana admission service nĩgekwo nĩ mũtungatĩri witũ tarĩki 20 wa kana thĩinĩ wa kiumia. Ũhoro ũcio wa kũnyita andũ kana wa kũwa welcome admission nĩ ũgekwo tarĩki 23. Nĩ tũkũmenyithio nĩ tũtigĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Thuku kana ũmwe witũ Mũkama nĩ wetirwo nĩ Mwathani mũthenya wa Jumaa. Nĩ tuge atĩ tuge rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na nĩ tũkũhoya mũhoere family na nĩgetha Mwathani amahe hinya. Maũndũ acio mangĩ nĩ mũgũikara mũkĩmenyithagio na nĩgetha tũnyitanĩre. Onayo family ya mũrũ wa ithe witũ our Vickers Wandel Sanjua nĩ matigĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Onao no tũkwenda kũmaiga moko-inĩ ma Mwathani nĩgetha mabinda ta mama Jesu witũ amabe hinya. Nĩngwenda tũrũgame nĩgetha tũhoe those families. Tusimame kanisa. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame eine ya Jesu enie kwĩna hinya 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 mũnene thakame ine. Mwathani we niwe mwene gĩkuũ nĩ wetire mũrũ wa ithe witũ Friday Kuria rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Na mũthenya wa ira Mwathani nĩ ũretire the sister ya Sanjua. Ngai mwega tuge atĩ no tuge rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Family icio twaciga moko-inĩ maku ithaa rĩrĩ Mwathani ũmagirie maithori ũmarathime ũmeke wega. Nĩ twĩ Mwathani mũrũ wa ithe witũ Thuku ena huge balance bill kũrĩa Aga Khan. Betha na thahabu nĩ ciaku wĩonanie Mwathani o nginya tũgacokia mwĩrĩ wa Thuku tĩri-inĩ. Horeria mũtumia wake na family na ciana na wĩtĩkĩre onao kũhoreria family ya mwarĩ wa nyina na wa Vickers Warden. Ũmabe kĩrĩgĩrĩro mavinda mama ũriũkĩte ndũmamenete Mwathani lakini ũro gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Maiguĩre tha marathime no magirie maithori thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Twĩkare thĩ. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia ũhiki ũrĩa ũgakorwo gũkũ gwitũ wa Mr. Michael Njogu na Tabitha Wanjikũ. The Michael Njogu nĩ mwana wa Joseph wa Ithanjĩ na Tabitha Wanjikũ of ACK St. Monica Mũgumo-inĩ. Miss Perish Wanjirũ nĩ daughter of Joshua Mericho Monica Wambui wa ACK St. Monica Mũgumo-inĩ. Na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Na angĩkorwo wĩ bau no na kĩmenyithia kana gĩtũmi kĩa andũ aya matĩkanyitanithio mũthenya wa mweri 29 mweri wa kana, nĩ wega ũrũgame ũthi obici ya mũtungatĩri na nĩgetha wĩarie uge gĩtũmi. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere
ria kwanirira ubiki ucio. Ubiki ucio gakorwa guku St Monica tariki 29 mweri wa kana mwaka uyu thaa 5. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi muvunjia wa umuthi ni mũrũ wa ithe witũ Evans. Jesu arokuhuthira kihunjia no kiaria ciugo cia Ngai. Nigetha tuthie na mbere ni ngwenda kwita andu aria mena tithe no munde ni Sunday ya gift muke na nigetha turutire mwathani. Ni nguria our lay leader umwe oke na kiondo nigetha amukire iveo cia gift, and praise team you can give a number. Kindly lay leader come na nigetha woshe iheo cia gift. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, Ngai uri hinya na nduhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega, nĩnjone na ũkumia na gũkũ gaca. Ngai munene Na mũtugi wa Isiraeli, uri Ngai uri hinya na nduhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka ũkumia na gũkũ gaca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, rũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyagio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, ndũgakũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra. Kujeni tuwaombe, kujeni musiende. nĩ maũndũ Kano kaguoyagio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, ndũgakũndehere ũtheri. Mwathani ndo njega ciumaga kũrĩ we, ndungata ciaku nĩ ciaruta iveo cia mweri ũyũ, ona mangĩ nĩ maruta the tithe, ona mangĩ nĩ marutĩte thimũ-inĩ kũbĩtũkĩra the church paybill. Mwathani we ũtũraga muoyo, mavinda mama nĩ wega nĩ kũriũka thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Mwathani mwega oro marathima marĩ megũkumia, na nĩgetha Mwathani megwatagĩre mũnyaka wa Jerusalemu. Ithe wa matu-inĩ kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga wega, ĩka wega mĩciĩ ĩno. Mwathani no rathime tithe ona gift, ikĩruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, ikorwo ciamũrĩtwo nĩwe. Kĩmarathime no meke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Twaranaga na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ, Twaranaga na ithuĩ nginya tũrĩkie na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ. Twaranaga na ithuĩ nginya tũrĩkie rũgendo. Nĩngwenda kũmũretere the new lay leaders, nĩ njũĩ amwe matimoĩ, na nĩngwenda marũgame moneke. Wapigieni makofi. Nĩtũkenete nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kwamũrĩrwo nĩ mũbishopu witũ mũthenya wa Aramisi, Bwana Laban Muchiri. Fanyia watu hivi makofi kwake. Asanti sana. Nĩtwamũrĩrĩtwe Esther Kahara, mpigieni makofi. Ona tũkamũrĩrwa mwarĩ wa ithe witũ Aris, mpigieni makofi. May the Lord bless you, my sisters and my brothers, tutungate wĩra wa Ngai. God bless you so much. Nĩtũkwenda gwĩta the praise team na nĩgetha moke magoshe tuigue kiugo kĩa Ngai. Bwana Evans, may the Lord anoint you. May the Lord give you once ũgĩshare na ithuĩ. Praise team, karibuni. Karibuni kindly. Turugame kanitha nigetha tugoshe Mwathani. We usher in our preacher, kindly tusimame na ili tukenere Mwathani tukikimugoshaga. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen.
studio nĩ ngũraha marĩa mothe Ngai atwĩkĩire. As we wait for that song, nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire. Nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire. Hallelujah. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩgetha tũine twĩ hamwe. Nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire. Kĩũngano-inĩ kĩa atheru ngĩkũgoca. Ndĩmere atĩ tigane we ningĩraina. Ngoma ĩhĩtĩte rũrũ ndigĩtoria. Nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire. Kĩũngano-inĩ kĩa atheru ngĩkũgoca. Ndĩmere atĩ tigane we ningĩraina. Ngoma ĩhĩtĩte rũrũ ndigĩtoria. Ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩte magegania. Gũtirĩ ũmenyaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Nĩngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Hallelujah. Ndanagerera mekuru na mathĩna. Handĩtona ranta makandiganĩria. Ndũrĩ wandirika tũkoragwo nawe. Nĩkĩo ndĩnaigua no ningĩ kwambararia. Ndanagerera mekuru ya mathĩna. Handĩtona ranta makandiganĩria. Ndũrĩ wandirika tũkoragwo nawe. Nĩkĩo ndĩnaigua no ningĩ kwambararia. Ngũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Ngũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Ndaririkana kũrĩa we ũndutĩte. Ngoro yakwa ĩkaruruma na goci. Nĩkũmenya wega kũrĩa wanangũra. Thũ ciakwa ĩkahuruja na mĩena yothe. Ngũmenya wega kũrĩa we ũndutĩte. Ĩni ngoro yakwa ĩkarurumũka na goci. Nĩkũmenya wega kũrĩa wanangũra. Thũ ciakwa ĩkahuruja na mĩena yothe. Ngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Ngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Ũgitĩire mĩena yothe ndakũgoca. Nawe ũkahonia mĩrimũ ndakũgoca. Ũkanjara menya mĩhaka yakwa. Ndoya moko na igũrũ ngĩkũgoca. Ũgitĩire mĩena yothe ndakũgoca. Ĩni ũkahonia mĩrimũ ndakũgoca. Ũkanjara menya mĩhaka yakwa. Ndoya moko na igũrũ ngĩkũgoca. Ngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Ngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda,
ikangomoinera na gikeno Ngamaine nengo kugoca Orunde na mihumbu nikumenya wega tiganĩirwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtara atĩa Imaine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩirwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Moima Misiri mathutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma Ngai akĩringa ciama makĩringa marĩa mĩako yakĩthembe akĩgoca Ngai Moima Misiri na mathutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma Ngai akĩringa ciama makĩringa rĩrĩa mĩako yakĩthembe akĩgoca Ngai Yenina nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩirwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Nĩma nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩirwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa ona gũtaria ta gũtirĩ na mwĩhoko makĩambararia Jehova na rwĩmbo mĩroro yothe ĩgĩtuagĩka Indiye ogũtaria gũtirĩ na mwĩhoko makĩambararia Jehova na rwĩmbo Haleluya nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩirwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩirwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo agacuca meya magathira kanitho karũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Oh, thank you, Jesus. agĩtwenda ũguo tũhũ tarorai tu ũrĩa arambirwo Kahima nĩ ariũkĩte ngoro-inĩ yaku tiga gũkua mũnengera mothe nĩ Ngai ũtwendete na nĩ Ngai ũigua tha na nĩ aiguaga tha nyingĩ mũno nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrũgamĩte haha tũkĩmwambararia na tũkiuga nĩ Ngai mwega tũkũmwambararia rũcinĩ tũmwambararia mũthenya tũmwambararia hwaĩ-inĩ egũtũũra arĩ Ngai ndacenjagia wendo wake nĩ wa mwanya na arĩkorwo no tuone twagaragara maingĩ no Ngai ndonogetio nĩ ithuĩ Ngai ndatũrakaragĩra no atũiguagĩra tha just like the prodigal son he's waiting on you this morning he's waiting on you this morning let's worship the Lord twenderera twiga wewe mutheru tũtigatiga kuga wewe mutheru Ngai twagũtĩa Jehova Ngai. Yes, Jesus, we worship your holy name. We give you praise. Oh, hallelujah.
Tigatiga kuga Jesu we Mwendo wako kumatwamenyana nawe yendigerira neojekeire maondo maingena manene ukagegia ngoro yakwa Mwathani nikio ngiuga Tigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kumatwamenyana nawe niye ndingerira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo ngiuga njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩyũa rĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ bũrũri wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotetie ngoro yakwa Ukwambararia hwaĩ-inĩ wĩyũa rĩa gĩtuamba ngũkwambararia hwaĩ-inĩ bũrũri wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩyũa rĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ bũrũri wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa Ti-itherũ Mwathani ngoro citũ nĩikenetio nĩwe ũgatwĩra na wendo mũnene Mwathani tũtangĩhota kũrĩha na nĩkĩo tũkuga nĩũgegetie ngoro citũ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ Mwathani gũtũhe hinya wa gũtũũra thĩinĩ waku tũkĩmenya tũtingĩhota gwĩtũũria no wiki nĩũtũmenyagĩrĩra ũgatũkinyũkithia mũthenya o mũthenya nĩtũroiga nĩ wega Thank you nĩ hau tũkinyithĩtie na tũgĩthiĩ kiugo kiugo gĩaku Mwathani tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtungate warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ na ũtũhe Mwathani ũndũ wa kũguna ũtũũro tũtũũraga nĩ tondũ we wiki no ũngĩtũhotithia Ngai mwega niĩ ndĩ ũcoro waku ahoya ũtherie na ũhũthĩre ũrĩa kuona kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho amen tũhũrĩre Jesũ rũhĩ na ona andũ a praise team tũmahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega session ĩyo tuma nayo ya kũgoca Mwathani nĩhonoketio nĩ Jesũ mĩaraho ya ũmũthĩ na nĩndĩrakenera ũhonokio wake na ũrĩa athiĩte na mbere agĩkaga thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa ndĩramũgatha nĩ tondũ nĩ hinya wake ũnginyithĩtie haha na kahe kanya gaka nĩgetha ndungate andĩ thĩinĩ wa pulpit ĩno na nĩngũcokeria mũtungatĩri wa kanitha ũyũ ngatho na Reverend Mercy na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka tũgĩe na kahinda ga kũgana kiugo kĩa Mwathani mahinda marĩa kana ndagĩka iria Ngai egũtũhe tũkĩririkana ũmũthĩ nĩguo tũkũngũyaga kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Otũguo twaina arĩ muoyo kĩ? Jesũ arĩ muoyo
na tondu ari muoyo aingira thiini wa umwe witu ni agaranagia maundu maingi agatuma tuhote kuhota mehia na kumacinda agatuhe meciria mangi meru agatuhe cioneki ingi njeru tukahota kumuturira na tugeka maundu ma kugocithia uthamaki wake. Ucio niwe tukugoca muthenya wa umuthi tukiririkana kuriuka gwake na tukiririkania uria angenda tuikare nigetha uthamaki wake uthi na mbere. Tuthomeirwo mathomo maitu ma umuthi kuma waraka wa Kolosai 3 na kuma ibuku ria muthure kana mutheru Johana murango wa 20 na mothe mararia uhoro wa kuriuka kwa Jesu Kristo na uhoro wa kuriukio thiini wa miturire itu no thiini wa witikio uria Ngai ekete thiini witu. Tutingihota gwituria nikio Ngai onire kwagiriire aturutire igongona ria goro muno ria Jesu Kristo oke atukuire nigetha tugie na rutha rwa guikaingira mucii wa matu-ini ni tondu magongona marutagwo mbere iyo ma mburi na ndegwa na indo ici ingi ciothe ciathĩnjagwo kana ciarutagwo magongona ma njino itiakinyanagira na matiarĩ maiganu. No nginya andũ mangĩaikarire marutaga o hĩndĩ season ĩno kinye ĩngĩ imera itiganĩte magĩetha ũthingu. No igongona rĩrĩa Jesu arutire torĩa twerirwo mũthenya wa gatano na twarĩ gũkũ nĩ mũtungatĩri atĩ rĩarĩ igongona rĩmwe na rĩarĩ rĩiganu rĩa gũtũkũra kuma mehia-inĩ. Na Jesu Kristo agerera thĩinĩ wa igongona rĩu thutha wa thikũ 3 agĩtuĩka wa kũriũka na akiuma kũrĩ akuũ arĩ na ũhotani mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Noguo nĩguo tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana tukĩrwo atĩ ũrĩa Mariamu Magidali okĩrĩte rũcinĩ tene torĩa na ithuĩ tũkĩrire o mũndũ ithaa rĩrĩa okĩrire tũkĩmenyaga nĩ tũgũka gũkũ nĩgetha tũmathe Mwathani, agĩthiĩ nĩgetha akarore harĩa mwĩrĩ wa Mwathani Jesu Kristo waigĩtwo ũrĩa waikarĩte. Na rĩrĩa tuma thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ mũtungatĩri nĩ atũtarĩria wega mũno ũhoro wa mũtumia ũcio wetagwo Mariamu ũrĩa atariĩ na kũrĩa Jesu amũrutĩte. O tũrona ithuĩ o ũmwe witũ gwĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte na agatũrehe nyũmba-inĩ yake, na nĩkĩo tũrutanagĩrio mũthenya kana o ithaa na ithaa nĩgetha tũhote gũtungata Mwathani na ũrĩa indo iria Ngai atũhete, mathaa marĩa Ngai atũhete, ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete na ũtungata kana iheo rĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Na mũtumia ũcio oimagara agĩthiĩ kũrora mwĩrĩ wa Jesu Kristo agĩkora harĩa mamũigĩte mbĩrĩra-inĩ kana ngurunga torĩa andũ mathikagwo hĩndĩ ĩyo atĩ yarĩ hingũre na mwĩrĩ wa Mwathani Jesu Kristo ndwarĩ ho, na akĩgĩa na gũtangĩka kũnene mũno thĩinĩ wa ngoro yake akĩũria kaĩ gũthiĩte atĩa. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩratwĩra atĩ matiaguũkĩirwo kana matiamenyete atĩ ũrĩa Jesu amerite ũhoro wa kũriũka ũhoro ũcio nĩ ũkahanĩka. O marĩo kĩmera-inĩ gĩa gũcakaya atĩ Mwathani wao nĩ amatigĩte. Na nĩtũrona Jesu Kristo akĩiguranĩria kũrĩ Mariamu na akĩmũũria kĩũria thĩinĩ wa kamũhari ka 15 mũrango ũcio wa 20 wa ibuku rĩa Johana, akĩmũũria nũũ ũretha kana nĩkĩ ũretha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno nĩngenda ũmwe witũ twĩyũrie tondũ nĩtũkaga gũkũ mũthenya rĩ toguo Mariamu okĩte gathiĩ mbĩrĩra-inĩ ya Mwathani, nĩkĩ tũkaga gwetha gũkũ, nĩkĩ tũkaga kũmatha gũkũ, nĩkĩ tũkaga gũcaria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mariamu nĩ arĩ na mũnyaka tondũ hau agĩcakaya akĩũragia mwĩrĩ wa Mwathani Jesu Kristo kũrĩa twarĩtwo. Jesu nĩ amwĩguũrĩirie na akĩmuora akĩona arĩ muoyo na akĩgĩa na kahinda ga gũkũngũĩra mũno, onakorwo Jesu ndatĩkĩrire amũhutie tondũ ndagĩcokete kwĩ Mwathani. Nĩwe agĩtuĩka nĩwe warĩ wa mbere kũmenya atĩ Jesu Kristo nĩ mũriũku na agĩtũmwo agatware ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na ithuĩ Mwathani tũkĩmũmatha nĩ arĩthiaga mbere agĩtũiguũragĩria na njĩra itiganĩte, nĩ arĩtuonagia maũndũ merũ. Toguo acio monire ũhoro wa kũriũka ũndũ ũtaiguĩkĩte mbere ĩyo, onakorwo Jesu nĩ ariũkĩtie kairĩtu ka Jairo na harĩ mũndũ ũngĩ na Lazaro akĩrĩ oho. Gĩkuũ kĩrĩa Jesu akuĩte na kinya ũrĩa mbĩrĩra yarangĩrĩtwo gũtietereirwo atĩ no ariũke na hinya mũnene ũguo. Kinya arĩa marĩ ho makĩamba makĩũra magĩthiĩ kũhenania atĩ maũndũ marĩa magĩthire kwĩra andũ arĩa mamatũmĩte na mamahete wĩra ũrĩa gũthire na mbere.
no twiragwo kwarĩ na ũndũ wa gũthingitha kana ũndũ wa hinya mũnene waumia na igũrũ Jesu akiuma mbĩrĩra-inĩ ĩyo arĩ, na maũndũ marĩa mothe meranĩirwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai magĩtuĩka atĩ nĩ mahinga hĩndĩ ĩyo. Na ĩkorwo Jesu Kristo ũguo nĩguo ekire na akĩriũka na hinya mũnene ũguo, na akĩonania maũndũ manene, ona ithuĩ rĩrĩa tũramũmatha twetagĩrĩre atĩ nĩ arĩtuonagia maũndũ manene na atuonia macio ti maitũ ma gũikara namo tũrĩ oika. O ta ũguo Mariamu aumagarire agĩthiĩ kwĩra arutwo a Jesu ũrĩa monana na Jesu Kristo, arĩa macokete na kwao mũciĩ marigitwo nĩ ũrĩa gwathiĩ tondũ nĩ makĩonete mbĩrĩra rĩna mũndũ. Nĩ tũraga ũhoro wa Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ ũtagwetagwo rĩtwa, agĩthiĩ kũmera atĩ nĩ ma Jesu nĩ mũriũku. Ona ithuĩ maũndũ marĩa Ngai arĩtũguũragĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, marĩa arĩtuonagia rĩrĩa tũkũmũmatha, toguo tũrokera rũcinĩ haha tũgoka kũmatha Mwathani hĩndĩ ĩyo matukũ macio 40 ma kũhoya, hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Maũndũ marĩa Ngai atuonia na tũrathima namo ti maitũ tũikare namo tũrĩ oika, no nĩ tumagare tũthiĩ tũkere andũ acio angĩ ũrĩa Jesu atwĩrĩte. Na tũraria ũhoro wa kũriũka, maũndũ merũ, maũndũ hihi matarĩ maiguĩka kana makoneka mbere ĩyo, nĩmo tũgĩgũkorwo tũgĩeterera kuma guoko-inĩ kwa Mwathani. Na tũkerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai atĩ hakĩrĩ ũguo-rĩ, tondũ Jesu nĩ atũiguũrĩire na njĩra njerũ na nĩ tuonete ũriũkio wa kerĩ, tũkĩmathage maũndũ marĩa matarĩ ma gũkũ thĩ. Twarĩkia kũmenyana na Jesu na ũhoro wa hinya wa kũriũka gwake, tũmenye tũtiagĩrĩirwo gũikara harĩa tũratũraga mbere ĩyo, tũtiagĩrĩirwo gũikara mũtũrĩre tũrĩa tũrarĩ naguo mbere ĩyo, no mũhaka honeke ũgarũrũku thĩinĩ wa ũmwe witũ. Twamenyana na Mwathani no mũhaka tuonanie ũndũ mwerũ, mũtũrĩre mwerũ tũtararĩ naguo mbere ĩyo. Na thutha wa kũmenyana na Mwathani na gũikarania nake, no mũhaka o mũthenya tũmathage maũndũ macio mangĩ merũ monanagie ũgarũrũku, atĩ ũrĩa ndĩratũire mwaka ũcio mũthiru, ũrĩa ndĩratũire mweri mũthiru, ũrĩa ndĩratũire ira kana kiumia kĩu gĩthirĩte, kiumia gĩkĩ kĩerũ kana kĩrambĩrĩria, njethe maũndũ mangĩ merũ mekuonania ũhoro wa kwerũhio thĩinĩ wakwa kana kwerũhio thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa. Tũgakerwo tũtige kũmatha maũndũ marĩa marĩ ma gũkũ thĩ. Arutwo a Jesu mathiaga kũmwetha harĩa mamũigĩte, nĩ tondũ matiamenyete ũrĩa gũkũhanĩka, makĩo mathiaga kũmwetha mbĩrĩra. Rĩu ithuĩ na ithuĩ ndiũĩ ũtũũro witũ kana ngwatanĩro itũ na Jesu Kristo ĩkoretwo ĩhana atĩa. Hihi harĩ ũrĩa twamũmenyerire, harĩa tũramũtigĩte ira, no ho tũrathiĩ kũmwetha. Ngai arondeithia mũthenya wa ũmũthĩ ndige gwetha Jesu harĩa ndĩramũtigĩte kĩ mũthenya wa ira kana mweri mũthiru. Menye nĩ Ngai mwene hinya na nĩekaga maũndũ merũ. Ndĩmwethe na njĩra njerũ, ndorie maitho makwa na igũrũ, ndĩmũmathe na mathe maũndũ make marĩa marĩ ma na igũrũ, no ti ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ ma gũkũ thĩ gũtirĩ hĩndĩ magakinya mũico, no ma Mwathani ani ma gũkũ thĩ nĩ magakinya mũico, no ma Mwathani nĩ magũtũũra tene na tene, na macio nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmatha hingo ciothe. Tũrũmbũyagie maũndũ marĩ ma igũrũ, tũtekũrũmbũria marĩa marĩ ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ Ngai arenda tũkue thĩinĩ wa maũndũ marĩa matararehe ũguni thĩinĩ wa ũthamaki wake. Kamũhari gatatũ nĩguo karatwĩra, nĩ ũndũ nĩ mwakuire naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Tũrerirĩria niĩ nawe o ũmwe witũ atĩ maũndũ marĩa matarĩ ma kũgocithia Ngai macio makue na mathire. Mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩna bata mũno ĩhithwo thĩinĩ wa Jesu Kristo, kana hithwo na Jesu Kristo thĩinĩ wa Ngai, nĩgetha tuonage maũndũ merũ, maũndũ megũkenia Ngai hingo ciothe. Na tũkererwo atĩrĩrĩ, atĩ twaikara ũguo, rĩrĩa Kristo ũrĩa wĩ muoyo akonanio, kana rĩrĩa akaguũranĩrio, ona ithuĩ nĩ tũkonanio hamwe nake twĩna riri ta ũrĩa agakorwo naguo. Nĩ ndĩriragĩria mũno na ndĩrehoka ona ithuĩ o ũmwe witũ nĩ eriragĩria atĩ rĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio tũgakorwo tũrĩ hamwe nake. Ĩkorwo rĩ hathara nene mũno, angĩkorwo no tũtũũre mũtũũrĩre ũyũ twĩrutanĩirie maũndũ maingĩ, tũkaga gũkwo kiumia, tũkaga kũhoya toguo tũrahoyaga o haha o mũthenya, tũthiaga ngwatanĩro cia matũũra, tũrutaga indo citũ gũtungata wĩra wa Mwathani, tũcoke tũtuĩke atĩ riri ũrĩa Jesũ agakorwo naguo tũtigakorwo naguo hĩndĩ ĩyo akaguũranĩrio. Ngai arondeithie na tũteithie ithuothe tũhote kũhitha mĩoyo itũ kana mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha tũkaguũranĩrio nake hĩndĩ ĩyo
kũrĩ na riri, tũrĩ na riri ta ũrĩa agakorwo naguo. Arotwerũhia thĩinĩ witũ, atũriũkie, ariũkie meciria maitũ, ariũkie mĩciĩ itũ, ariũkie mawĩra maitũ, aroriũkia kinya ngwatanĩro citũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kanitha, na kũrĩa guothe tũrĩthiaga, na kũrĩa guothe tũrĩtungataga, nĩgetha tũgĩe na ũguũrio ũngĩ mwerũ, tũgĩe na experience ĩngĩ njerũ ya gũtwarana na Mwathani witũ Jesu Kristo. Toguo Miriamu Magdalini acokire akenete agĩthiĩ kwĩra arutwo nĩonete Jesu, na akĩona ciĩranĩro cia Mwathani ciahinga. Onake Mwathani arotũteithia tũthiĩ tũkĩrahaga maũndũ marĩa merũ gũthiĩ agĩtwĩkagĩra, na tũkĩonaga maũndũ ma magegania marĩa atũbangĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno-rĩ, nĩkĩ ũramatha? Na ũrakĩmatha kũrĩ ũ? Na ũramatha wetereire kĩ? Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ũcimenyete ũrĩa ihana, na rĩrĩa ikaguũranĩrio-rĩ, kana rĩrĩa Mwathani akĩonania kũrĩ we-rĩ na kũrĩ niĩ-rĩ, nĩ tũkamenya nĩ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũrĩhotaga kumagara kwĩra andũ arĩa angĩ ũrĩa Mwathani atwĩkĩire, kana ũrĩa ahingĩtie ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkĩririkana ũhoro wa kĩheo kĩa goro kĩa ũhonokio kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, Mwathani arotũteithia nĩgetha tũikarage tũkĩaranagĩria nake na tũkĩmũmenyaga, na tũkĩonaga ũrĩa areka mĩtũrĩre-inĩ itũ na andũ arĩa angĩ, na tũmathe ũriũkio wake, tũmathe kwerũhio nĩwe, tũmathe maũndũ ma na igũrũ ti ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ nĩtũrĩũkanĩirio hamwe na Kristo. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ũtwendete, na kiugo gĩaku Mwathani gĩthiaga na mbere gĩtũririkanagia atĩ nĩ wendaga tũgũkuhĩrĩrie, wendaga tũkũmenya mũno makĩria, wendaga Mwathani gũtwarana na ithuĩ, na maita maingĩ nĩ tũremagwo nĩ gũtwarana hamwe nawe nĩ ũndũ wa ũnyihu witũ, nĩ ũndũ wa kwaga kwagĩrĩra. Rĩmwe Mwathani ũmenyo witũ ũkanyiha, ona rĩrĩa tũkwaria nawe tũkaga kũmenya atĩ nĩwe ũratwarĩria. Twahoya Mwathani mahinda maya ũtũteithie ũmwe witũ thĩinĩ wa ngoro citũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũkũgĩa na hĩndĩ ya kwaranĩria na ithuĩ, Mwathani tũkũmenye, na ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku, Mwathani ũteithie kũũmenya na kũweterera. Na Ngai mwega, ũteithie kũmatha maũndũ marĩa magũkenagia, marĩa marĩ ma na igũrũ, nĩgetha rĩrĩa Mwathani ũkaguũranĩrio tũgakorwo hamwe nawe twĩna riri ũrĩa ũtwĩrĩire. Twagũtĩĩa Jesu na twagũkumia tondũ we nĩwe wagĩrĩire. Mwathani tũteithie na thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ gĩa kũririkana kũriũkio gwaku, ũtũriũkĩrie maũndũ marĩa mothe makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani kũrĩa tũremereirwo na tũkaga hinya, tũhe hinya mwerũ. Kũrĩa Mwathani tũgondereire na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, Mwathani twahoya ũtũteithie gũtua matua merũ ma gwĩka ũrĩa wendaga twĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na andũ arĩa matũkoniĩ. Tũtiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, ũtwĩkega na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Atonyaga thĩinĩ wa kanitha, agacuca mehia magathira, kanitha karũgĩra Jesu. Tũgũikara thĩ kana tũturie maru nĩ ũndũ wa mahoya ma kwĩrira. Tũkire ki mbere ya Mwathani, twĩyũrie kana Mwathani nĩ ariũkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kana nĩ ariũkĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndĩmwĩyona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ. Haleluya. Kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga Hallelujah, niĩ no njĩkaga
Ojare Rekeva Chikira Rohobodalu Hallelujah Avera Yengoroya Yesu akwa na uchekere Daba wero na uchekere nyamweru tathikiriria ciugo cia mumireru na cia kuhorerania iria mwonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra mũndũ wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩarege we mwene kuage mũtharaba wake ingo ciothe anũmagĩrĩre nĩ ũndũ rĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokio muoyo wake nĩakorwo nĩguo no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩakahonoka kai kũrĩ inyuĩ inyuothe mũgonogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ othe mwĩrira mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩtie gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra cia Jesũ Kristo kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakaramendi ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya reke ithuothe tũturĩtie ndu tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania ĩndĩ nĩtũthakĩtie tũgakĩmia nĩ ũndũ wa kwaragana wendo waku na gũtũithua nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ oru twĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩtweregia na mana nĩtũkũhera kũna mehia matũ tũtherie na tuohere andũ a thakame arĩa yũrio igũrũ guo Jesũ Kristo omba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twaũyũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen Ngai mwene binya wothe we ũrĩa wendo wake mũrũmu ũnenehete oterwo igũrũ kwanĩrĩirie na thĩ aromohera mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũrĩro rĩanĩrĩire aromwĩkĩra hinya na aromũmagie hinya wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa tha ithuothe ameni Ngai mwene binya wothe nĩ wega ithe witũ tũrekera rĩtuona metha-inĩ yaku ta ciana twĩna ũma na tũgũthekania tũkehoka ithuĩ ene tiga kiugo gĩaku nĩ twĩtĩte na tũkanjĩra ũthingu waku twahoya tũhonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ wa thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu amen ithuothe no tũkĩrũgame tũikare tũrũngie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩrĩkanĩro tunaomba amani kwa jina la Yesu tunaomba kwa jina la Yesu tunaomba amani thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũkenaguo mũno thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũkenaguo mũno thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũkenaguo mũno mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũkenaguo mũno kanitha-inĩ witũ Kristo nĩekwenda Ngai na thayũ na mũkenaguo mũno ithe witũ arĩ na ithuĩ
Kristo e hamwe na ithuĩ Ĩĩ ĩmwe na ithuĩ. ĩro mũtheru e haha Ĩĩ haha. ũyũ nĩwe Ngai witũ Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. tũrĩ andũ ake Nĩ tũkũrĩtwo. rorai ngoro cianyu na igũrũ Nĩ tũgũciroria na igũrũ kwĩ nĩ Mwathani. tũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho Nĩ kwagĩrĩire tũmũcokerie ngatho na tũmũgoce. kwagĩrĩirio na gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca we ithe witũ wĩ hinya mũno Ngai mũtũra muoyo we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri ũkĩthondekera andũ aku andũ matuo ngombo ũkĩmonera mũtongoria rũrĩrĩ rwagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩgĩtũmĩra ũnabii na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũtũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna arehe ũthamaki waku wagĩre wendo waku agĩkua akĩriũka na rĩu gũthamaka arathamaka agĩthondekera andũ aku magĩe wega nĩ ũndũ wake ũtũteterero waku mũtheru agũyanĩre na ũtheri na muoyo ithuothe nĩ ũndũ ũcio imwe na araika na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca tũkĩmbia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũkĩgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno amen. Ngai mwene binya wothe na mwene wa indo ciothe nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa wehanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtehete tũiyũrie roho waku tũgĩe na warahũku tũgĩmũririkana na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku ũtukũ ũcio nĩohire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa wanĩtwo nĩ ũndũ waku ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Oguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia waini nĩoire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmane akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwoherwo mehia ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na arĩa a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo akuire ithenya ritũ na akĩraga ithuĩ thuothe wa mehia ma thĩ yothe akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩagĩrĩru kũna nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake nĩ ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa ũtoria. Tũikare thĩ kana tũturie meru o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire nĩ ũndũ tũhoe tũmĩrĩrie tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩka gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ tũmũthĩrĩ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta rĩu twagĩra matwĩyagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Kuhĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo e muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Guo mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa wanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ wĩikaria mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nĩguo ũkona motaga thira ũrĩe nĩguo ũririkane atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage na ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku
roikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Praise team. Kendo kiega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu watanie mwene Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ya Jesũ ĩngũyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkori noyo ĩngĩtũma one thĩinĩ wa ngoro Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo ona korwo ndĩna Tusimame, tusimame. Mambo manene muno ingethambio na thakame maninwo nĩyo ĩkaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo tũkwa ithuothe thutha wa gĩathĩ ihoya rĩu rĩ hau mũhuro. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku twarĩirio na kiugo gĩaku twarĩkia metha-inĩ yaku amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũtũme rĩu na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa ũrigithari rĩa kũriũka ũrĩa akuo tuothe nĩ tũkũiga mathĩna maitũ mũtharaba-inĩ mathĩna maitũ mothe moritũ maitũ mothe mawĩra mothe ma caitani ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũkũbewa rwĩmbo rwa mũbothi na nĩgetha tũrutĩre Mwathani. Goverio ngoro nĩkĩ no thakame yaku Jesũ ngũhonokio nĩ ndũ
yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku noyo ingithambia ngoro, na thakame yaku Jesu ikiruti kia maoru, na thakame yaku Jesu timothaiga wihinya, na thakame yaku Jesu Jesu Kristo, thakame yaku noyo ingithambia ngoro, no thakame yaku Jesu. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia iria ũtũhete thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tuumaga o mũthenya kũruta. Ngai mwega twagũthaitha atĩ ũcirathime, ũrathime mawĩra marĩa tũrutaga ona tuonaga ũteithio witũ wa o mũthenya. Arĩa Mwathani matanona kĩndũ gĩa kũruta maririkane na nĩgetha makona gĩa kũruta hĩndĩ ĩngĩ. Icio ici weheranĩria na iria twĩ nacio Mwathani, twagũthaitha atĩ ũcirathime na ũcitherie, na nĩgetha igĩthiĩ thĩinĩ wa ũtungata waku ituĩke cia gũtũma kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũkinyĩra andũ aku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. San Jehova Ngai wa igũrũ, wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku inawe ũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Mwathani aromũrathima na mũrokorwa na Pasaka njega, na Ngai amũmenyerere nginya tũgacemania mũthenya wa Jumapili, na mwĩke wega. Rekei twamũkĩre kĩrathimo. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ mavinda maya ma Pasaka na inyuĩ, na gĩtũũranie na inyuĩ na bamĩrĩ yanyu kuma rĩu nginya tene na tene. Rwĩmbo rwa kũrĩkia nĩ Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, na Mwathani amwĩke wega. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa indebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo theri wake mũingĩ ũkanjagararĩra. Hau mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe kĩruru-inĩ kĩa. Hau mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndieta
Ngagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ hau mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai nginya ngore kahurũka